Ciamukira. Karibu sana. Asante sana. Ndagika ici nacio ta 40 tukugeria gucihuthira tucokia ciuri iria tungihota muthenya wa muthi. Okay. No kiambe turirikanie mundu fatara mataro maingainge manti turamurumirira ha. Okay, mundu ngenda twaranirie muno makiria anumirire thiini wa Facebook. Facebook data and Trufena Money for tukirikia mukoro Money for te andu aingi nigetha twaragie ku ona ningi mani follow thiini wa account yakwa ya TikTok ona kuo nditaga anti Trufena ona ningi mani subscribe kana manumirire mwena uri ungi wa YouTube na mo maritwa ndicenjetie no anti Trufena official nigetha tugithi turumanirire tutwaranite thabari ino na o makaiguaga mataro makwa magakena na manumirira ni gukena ngeithi nyingi muno kuri andu a social media aingi manjirire ndimageithie na ndingihota kumagweta maritwa ni undu wa time amukirai ngeithi ciakwa na tutanathie ciuria-ini ri watho wa waregire kugarura gatiba watho ni mieri 6 mwatigana wihe mieri 6 X na kiuraugire ona kungikorwo ni emergency ndugacokerere X ndagacokererwo nginya agikoneka emergency ka hindi teno ya heho acoka aciara mathori maingĩ muno X-ray ndakacokererwo nginya agikorwo acenjetie ndacenjagia andu maticenjagia acanti andu ni macenjagia no X-ray ona rwakorwo tuwe wari na thina wari riri relationship ino ri ndiari ituike na githungu tugaga atiriri it was never meant to be ruko gutondu relationship ino ndiari ituike ri gutiri undu no mwe ungituma ituike relationship na tondu relationship ino yari yanyu na X-ray nikio ndirakiuga atiriri relationship ndigacoke na njira ya gucokerera ki X no akorwo relationship ndiari ituike gukorwo mwanyitithanirio ni convenience rege tukiuga ni mwaingiraga ni mwathia handu macemanagia stage imwe mukiambiriria gutuika familia mugiciria mwendo-ini kuri angi nao makoragwo uyu ni mute nake uyu ni mute mukambiriria kuhana ta mukinyitithania mathina manyu mukinyitithanio ni mathina na ruvo iyo nao ndiagirirwo ni gukorwo iho ari angi nao ri no gukorwo atiriri ati manyitithanirio ni undu wa pressure uyu kwao ni arerwa hikanie na kio ni arerwa hike uguo ruko ugicokerera X uri ari nona gutiri na muthingi na nyumba etari na muthingi no iti nyumba tondu na ruhuho ruoka no ruri tharurukania nyumba eriku nikio kiria gitumaga njuge atiriri tigai gucokerera X hata kama ni emergency hata ya baridi hata ya baridi kwanza hiyo ya baridi ndiagirirwo ni kumucokania tondu mweri wa kana no githira gukorwo na riwa ka nu ningi makandika ciuria haha uria mararira ciuria-ini cia muthenya wa muthi emergency hata kama ni ya baridi wachana nayo tukingira ciuria-ini muthenya wa muthi tukambia na giki kia riri uyu ni mwanake arauga ni makoretwo makindite na muiritu makoretwo same campus for several months now na akauga muiritu she has been very good ona ni akone muciareire kuria ikaraga maita maigana ona no riu akauga ni meriga kuhitania tondu he ndi aramucereire oguo kiuria ciriri mwanake akioya thimu ya muiritu uyu akihingura thimu athie thuru thimu-ini ri agikora muiritu ena chats cia flirting na arauga with the three men na akauga one of the three men ati amusivite thimu-ini happy no riari muiritu akimwira those are just friends kwanja uretwo happy ri aramwira ati macemanirie Facebook ona matire macemania one on one riu arori atiriri auntie am I justified to be mad with her kana ni ko overreact riu ri angikoingirire thimu agikora anake karundori arauga atatu umwe sevitwo happy no menye happy ni ritwa ringi ria husband na mundu agisave ritwa riu ri ona angikoma matihikanitie ri ni mathiete handu harikariku
na tondu nona tibio gisivitwo habi ru mwanake uyu ri ni amenya atiriri ni aingi muno thiini wa relationship iyo tondu ona nginya ugwa masivite maritwa ri iyo ni red flag ningi ni ahuthira kiugo kingi auga atiriri ni arakorire muno makiflat na andu ariku na andu aya ru koguo ona ni akimenya atiriri either amwe eherere bathi no tondu ni njihuru kana amwe anyite cuma akore muthii wa excess akorwo ari muthii wa excess no menya kirugamio ni thigari no gukiuma tondu amagikarite thi ru ni amenye ati ni aingi thiini wa relationship iyo na mwiritu ndaronania wihokeku wake kana commitment yake thiini wa relationship iyo tondu relationship ri ni kwihokeka mundu atwike mwihokeku no agikorwo akiri hihi no mwe hihi Freddy no ru makinya atatu ri na message iria maratumanira ni deep no mwene asevitwo habiri mwiritu uyu ni mundu wa andu aingi na ni arametagwo na githungu serial data ona tiume maradate andu ru tondu ni ana riu ngigitana mwanake uyu ni ana ingimwira atiriri ni aguikara na ruo ruingi muno aikara na mwiritu ucio no kuri undu ugatiriri am I justified to be mad at her ndingimwira arakare ni undu wake ambiririe kumukuma ambiririe kumuhura ambiririe blackmail undu uria bataire gwika ri njira ria njega ya kurakara ri ni kuma thiini wa relationship iyo na thia heal tondu ona arakara niwe na muria ciuria ri mwiritu ndangitiga turi hindi ungirwo tigana na arume atatu no matige utuku umwe asa koguo aguika ru agutura muragia ona maingira kihiko-ini ri agutura muragia na idio ni atwikire mutumia koguo njira ria njega ya kurakara ri no gutigana nake na guthie ahil na ikare muturire mwega no ndireũria atiriri anti tondu mwanake ucio ni agwetwa kaundu ta kau is it possible andu makorwo ni marakiaria mĩario no ya gũburati thimu-ini no matiri macemania physically uhoro wa flirting ri ni uhoro deep no ici ti ngeithi na ningi ri ungisifu mundu habe atia ukiugaga mutire mwacemania nake kuingira kirathi-ini kiu gia gusave guo ri ni kuonania relationship ino ni deep hihi no kwaugire uguo akigitira no undu uria kuri ni atiriri kana ni mari macemania kana matire macemania ri ni ara flat na anake age atatu na ni deep conversation ruko uguo ona hihi reke tukiuge uguo rakiuga matire macemania but iyo ni red flag already whether ni macemanitie kana maticemanitie although nini ndrona ni macemanitie gutire ndi mungitura mwaragia na mundu online mutari muonana na mundu ucoke umusave habi asa habi ni kuga ri mundu ku athomete diploma na agathie degree ucio ru ona ru ni umite kirathi giki kingi agathie uguo ru ni degree etereire masters ngeze bo habi oguo ai habi tire twari ukaga oguo ni ririhagirwo ni riri thogora aenda kingi kia muiritu arauga ndiacemanitie na a guy 51 year old no akauga he is good he is born again he is very mature but he is divorced riu akauga atiriri he has been very good no mwiritu akauga ena kaguya tondu ni ararigwa atiriri at 51 angekorwo divorced atia kana he kaundu hihi ataretikira kumwira na akauga he is very mature akauga ona rimwe ni ageragio uguo ikumutempt uguo one kana no mahitaji ya kimwili ma muskuma akona we ni arahota kwinyitia no akauga ena kaguoya tondu gukorwo at 51 mundu e divorced ri akoria can he be genuine or I'm preparing my heart for a disappointment ru sign hiyo ni kuonania atiriri airitu aria mathikagiriria kirathi gikiri no marakinyita mataro makwa maria ndaugire atiriri ungikambiriria ku date muthuri udivorcete ri wike information njega ru koguo nikyo ni response ya uria ndimeraga gwiciria mwiritu we sawa na mundu wa 51 ri no agikorwo ni divorcete tondu twana kigwa ihiko nyingi ciekagwo na igathira
no nĩ kwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ watanaingĩra kĩhiko-inĩ rĩ o ũrĩa njugaga rĩ reke agĩe na information njega. Number one ambe atwĩrie information kana mũtumia ũyũ nĩ kũrakarania marakaranĩtie marakara mathira rĩ ũkaigua mũthuri kwao kwa mũtumia akĩmũgĩra kuna thuri tondũ marakara nĩ mathiraga. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ akĩmenya atĩrĩrĩ kana nĩ kũ divorce ma divorce no ne divorce papers nona ona akĩtĩkagia ũrĩa mũthuri aramwĩra rĩ amenye. Ũndũ ũrĩa ũngĩ amenye kana mũtumia gĩcagi tondu athuri ndireragwo nĩ iritu angĩ moka gũkũ rĩ maugaga ona matirĩ na atumia angĩ nginya makamakuithia makauga atumia ao nĩ makuire na mũtumia gĩcagi akĩrĩma gũkũ oka gũkũ agetua kijana na agatua ndarĩ mũtumia ndarĩ kĩ na agagĩtua victim. Rĩu koguo rĩ eke due diligence amenye kana mũtumia wake gĩcagi rĩngĩ gũkorwo nĩ mũthuri ũthiaga weekend nona. Koguo information iyo yothe rĩ angĩmemenya kuma kanua-inĩ ka mũthuri na kuma kanua-inĩ ka environment ĩrĩa mũthuri aikaraga. Na ningĩ angĩmenya information iyo yothe angĩhe ũhoro ũcio kahinda ti kuona na mweri wa mbere mweri wa kerĩ nĩ agũtwara gũkũ nĩ ekire atĩa nĩ wĩkorire nyũmba. Time tells everything. Koguo angĩũhe kahinda maikare ta mwaka mũgima rĩ ndigwĩciria mũndũ no ahithe maũndũ mamwe nginya mwaka mũgima. Mamwe nĩ makwanjia kwĩyumĩria ũguo ta ngwaci. Haya tuthiĩ kĩngĩ kĩ haha kĩa ũyũ nake nĩ mwanake arauga atĩrĩrĩ maririe na girlfriend yake makĩrana nĩ megũthiĩ out on Friday na magĩthiĩ na magĩkĩringa magĩkĩnyua no rĩu gacagaca-inĩ gũkũ njohi-inĩ makĩhĩtania makĩrĩo makĩhĩtania mahĩtania mũirĩtu akĩoya magũrũ akiumagara na agĩthiĩ akĩhoria thimũ. Mwanake akĩgeria kũmwetha ndaigana kũmũnyita na thimũ ainũka rũcinĩ rũngĩ okĩra akĩmũgeria na thimũ ĩkĩingĩra mũirĩtu agĩcoka akĩhoria no nĩ acokire akĩakia thimũ around midday the following day na magĩkĩaria na makĩonana magĩthiĩ rĩu ngwĩciria nĩ agĩcukĩte no maria rĩ mwanake akauga nĩ abiraga ta mũirĩtu ena kaũndũ akĩmũria arathire kũ mahĩtanio tukũ akĩmwĩra atĩ arathire kwa mũirĩtu mũrata wake. Mwanake agĩtwĩrania ũguo na thimũ yake akĩoya thimũ na namba yakorire hau rĩ amĩrora turukora rĩ akĩona inasoma mwanaume na akauga atĩrĩrĩ mũirĩtu rĩu thutha ũyũ ndendaga makĩarĩrĩria ũhoro ũcio na arona mũirĩtu ta hena guilt ĩramũrĩa rĩu akauga atĩrĩrĩ ni kujifanya anajifanya na hataki tuongee hii maneno sasa mtu atafanya aje because she looks guilty hataki kuongea hiyo maneno. Rĩu rĩ relationship ĩno rĩ ĩna underlying issues cia kwaga kwĩhokana na nĩ kwenda kwĩra airĩtu atĩrĩrĩ niĩ ndirauga njohi nĩ njũru nĩ nyuo mũndũ kwenda kũnyua no nĩ ingĩenda kwĩra mũirĩtu atĩrĩrĩ mwanake wothe wĩ serious nawe rĩ ndangĩgũtwara kĩrabu akũgũrĩre njohi mwambie kũrĩo kũu ona ũngĩthiĩ na gũkũ kũrĩa anake maugaga atĩrĩrĩ niĩ rĩ niĩ ndĩmu yangu hawezi kunywa pombe no ũyũ ũroka agokaga kũgũrĩra mũcuba agakũgũrĩra ũngĩ onage ũkĩreba kũu ũgwanage kũu waragie ndeto kũu rĩ ũcio hĩndĩ ĩrĩa agatua kũhikania ndagagũthura agathura ũngĩ ũrĩa tondũ ndangĩenda anake rĩ kana athuri rĩ nĩ mendaga gũtwara atumia mena ũhoreri thĩinĩ wa mũciĩ tondũ mũciĩ ũgĩakagwo nĩ mũtumia. Rĩu koguo angĩkorwo boyfriend yaku nĩ mũraingĩra nake kĩrabu na mũgathiĩ mũkanyua mũkarĩo hĩndĩ ĩrĩa boyfriend ũcio agatua kũhikania ndagagũthura agathiĩ athure mũirĩtu ũngĩ na hihi mũirĩtu ũtanyuaga no rĩu we wathiĩ kuo ũkiugaga twathiĩ na boyfriend yakwa kũnyua rĩ ũcio nĩ thĩna
tondu riu ri mwakihikania ri murigithiaga kirabu muri inyuere ciana iria itigagirwo u haya undu uria ungi naguo ri relationship ino ri no ikorwo na cheating tondu nuona hindi ino maumagara mathie ati mwanake ni acokiria akiona na beno arerwo true caller ri irakiuga ni ya munduru ya mundurume riu na muiritu uyu ri gugatuika ati ni araigua guilty kana ni ta mundu urecuka riu koguo ni kuonania hihi kuria thire ri ndathire kundu kwega na thina ningi umo haha tondu akiuma kirabu ario muriu na ni athie na ni ahoria thimu ri riu ningi ndungimenya kuria njohi cikire atia ningi dating yatukanio na njohi from the two parties inyuere ni mwahanana ni mwahitania ni mwathigithana it is so messy it is so chaotic na dating iria njega ri ni tige gutukanio muno na kurio ni njohi tondu ndungihota kuthoma mundu wi muriu urionaga te mwega ria ringi ukona te muru kuringana na uria kurio kureka atia kuragutereba waigua ni uguthi kunywa njohi ri thi unywe na andu angi no tiga guthi kunywa na mwendwa waku tondu ino ni critical stage mundu ndakanake kaundu egwatie njohi ni mundu ndakane riu taru mwiri tu yo na riria gacukumwo muno ri akaugaga ni njohi no ukarigwa atiriri makingira kirabu kiu matiaria riu makimiki decision ya guthi gwika atia kunywa riu ni ngwenda gukira iritu atiriri mwanake ukwendete muno ri ndangigutwara kirabu one uriago hau utungumanage hau unegenage hau aca hindi iri akenda kuhikania akaririkana uria wariaktaga wi muriu na ndagaguthura we ukambiriria kuga no watigirwo no ni qualities onire ti njego na hanini haya pombe huyu ni muiritu arauga atiriri kuna jamaa wamedate no arauga he is a Mr. Quiet amwandika in quote Mr. Quiet auga he is good no kuma kiambiriria he has always been quiet ndari miario mingi ndari chats nyingi na rimwe ni athiaga uguo agakira no akauga hindi ciothe ingikira status ni aviuaga status na akaraiki kana agacomment kaundu kega no riu muiritu arakinya handu arauga riu ni akumuthitura we areyuriria eyuririe marorete naku arauga atiriri ati mwanake amuririe ataki ku hurt feelings anataka tu tukue marafiki what can I do with this jamaa anitoke kwa akili kabisa we mwanake ona ti ati ni quiet mani ugo mwiritu aramu describe mwanake ni kumwenda ataramwenda no menye utakwenda mundu ri no nginya utuike quiet tondu ona urakiaria uge atia no ngitua kwaria wagirirwo ni kuga ni ngwendete na ndumwendete ni wona no ugikirire riu ri kira kiratuma view status ri ni gwenda kumwira atiriri mundu akiview status yaku ri ti kuga ni akwendete ni kuga ni status yambiriria ku view yakuyo yoka na githe to nginya akiview na tondu hihi ni akiona ni njegari aga comment no wakuiguithie wega no tigo kwenda no ni kuri kamutugo kangi karaumira na Gen Z ati ni mwatiganire agacoka agoka akiuga ati ananipenda ana view status aviewete nyingi muno ona agikuhiriria yaku no kwa kuonete ingite wendi mbere yaku no ruwa ambiriria gukwira atiriri ni sawa iyo na ndibataire gukorwo ikiruru murati wendo waku hari we haya hindiria muiritu athiria akimuria relationship irorete na kuri amwirire atiriri reke itutuike arata koguo ri ndaugire reke tutuike endwa augire reke tutuike arata koguo ni kuonania atiriri hatiri wendo mwanake ndarenda muiritu koguo ti ati mwanake o ni introvert mwanake o no ko muiritu uriendete ona no ko makomaga thaa 8 cio tukumagichat na yo tinde hau ukimuhe excuse ukiugaga ni quiet na communication ndaugire atiriri relationship yagirirwo ni kwario no nginya kana mundu ni introvert kana ti introvert ati message cia kumu chat ihitanaga uguo ihuranaga uguo head on when you chat na ni chat agikwira hi we nawe no ugire how are you no urigagwo ni riku gucokia tondu ciukire ihitanite no andu aingi ni maheaga excuse makauga atiriri unajua si mtu wa kuongea ati ti mundu wa kwaria gutire mundu taragia
tondu Ngai atuheire kanua twaragie ucio rauga ndaragia aragia na mundu ungi nginya matamagathira gutire mundu utaragia relationship ini gutire mundu utaragia na gutire mundu ati quiet thiini wa relationship wendo ri wendo ni ukoragwo uri na meaki na kuhia hia kuingi muno kuria gutumaga nginya andu aria matendete kwaria marie koguo excuse yo ya guikara thiini wa relationship yaku ire tene ukiugaga ati mundu wakwa ti mundu wa kwaria ri kuu ni kwehenia gutire mundu utaragia na andu ni moyo uria mareka people know what they are doing uyu urakira ni oyo ni gukira arakira na areka uguo akimenyaga tondu ruri no na muiritu araturaga eheaga excuse ati ni mundu quiet Mr Quiet ona ti Mr Quiet ucio ongethie kuri girlfriend yake ri wambiririe kuga ni Mr Quiet ri aro amake muno ona no akuria kana ni uraria na uhoro wake kana ni ungi aririkana ona ndarekagwo nginya arie maumaga chats magathie SMS magathie video calls gutire mundu ukiraga na gutikona Mr Quiet kana Miss Quiet andu ni gucagura macaguraga gukira hari andu aria matarenda okorwo ndarakwenda ndangikwariria ona ti ati niguo biru akiaragie iria mundu uri arenda gutire mundu mukiri relationship gutire mundu mukiri andu ni gwitua metuaga okorio ndarenda ni kwenda atarenda gukwariria ati ni introvert agake ni kwenda atarenda ni gucagura acagurite kwaga gukwariria no andu amenda kwirwo magathaia waga kumera mari katwa tuikiria adini turacokereria na titirufena thaiko vine mwena ndagika 42 gwa kameme kayo ka muingi. Your skin naturally connects with nature and recognizes the goodness of native ingredients. AfriSense Cleansing and Moisturizing Bathing Bath is packed with African ingredients like shea butter, mafura butter, and baobab seed oil, which moisturize, soften, and revitalize your skin. AfriSense. Discover the secrets of African beauty for your skin. Great quality product from Pwani Oil. Kwirori ciarĩ ngumo marori moĩkaine ta UD marĩ manyati na mandovu icio rori cioĩkaine na wĩra icio rori nĩcio ciatambũrĩkanĩte maginya kũingĩra kũrĩa macinani na rĩu ndeto njega nĩ atĩ rori ici cia UD nĩ icokete rungu rwa Isuzu East Africa iracemborerwo gũkũ na ikenderio o gũkũ nĩ Isuzu East Africa. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ rori ici cia UD ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 43 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya ririkana kwĩyenda na kũmenyerera ngothi ĩyo yaku ũgĩtũmĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly ĩgitagĩra na ĩgatiga ngothi yaku ĩnyoroku ona hĩndĩ ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga duka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly nĩ mũrata wa hakuhĩ wa ngothi yaku. Hello, my friend. Yeah. Hey, can you guess what I'm doing? Yes, I can. Are you sure you can? Wait for it. Yes, I can. Can you guess what I'm doing? Of course I can. Balozi beer is now in a can. The same taste of greatness that you enjoy is now ready for your favorite occasions when you want. You asked, we answered. Taste the goodness of Balozi in every sip, now in a can. Can we do this again soon?
Yes, we can! Not for sale to persons under 18 years. Excessive alcohol consumption is harmful to your health. Please drink responsibly. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Imagine wina shiringi 650 wina broti yaku thiini wa Nakuru City. Nakuru City ni city irakura na njira nene muno ogwe gatuika kundu kuga muno gwa kuonjorithia. Username Investment Limited ni matumurite Nakuru Opal Estate. Ici ni broti cio 8 acre iria cie highway-ini ya Nakuru Eldoret, ndaika 20 tu kuma Nakuru City na mita 100 tu o woi marami-ini ya guthie Rungai. Kwina perimeter fence, faracio thiini, mai na thitima. Wagura cash urenderio 650 ukobuku broti yaku na deposit ya 80 balance murikanire. Ningi no rihe ukahora na installment cia mwaka. Ko book site visit andika kiugo mugoda utume kuri 20321 kiugo mugoda utume kuri 20321 kana uhure 0725 000 222. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 46 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mataha Festival. Mataha Festival Samedo agakwĩhũrĩra mataha ma njahi, Waithaka wa Jeni mataha ma njogu, John Njagi mataha ma gĩtheri, Joyce wa mama mataha ma miji, Kariuki wa Kiarutara mataha ma njogu, nake DJ Dibul atukanie mix ya mataha macio mothe na thutha mutheri. Nĩ rwĩmbo na mwago ũrĩa ũgakorwo Juja Fairland Grounds juma mothe mweri 9 wa kanana kuma thaa 8. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra star 672 star 55 hash. Kameme kayo ka muingi thaa 11 na ndagĩka 47 tukigangara njĩtagwo board chair Gathaya Dennis twina Aunty Trufena thĩinĩ wa studio hwainĩ wa ũmũthĩ. No tũrathiĩ na mbere na gũcokia ciũria ciĩgiĩ relationships. Aunty ũmũthĩ na igĩrĩra ng'enie ati gutire mundu mukiri relationship-ini tondu ona gikuo kiugaga atiriri gutire ngware nini mahuria-ini ngware ciothe ona munini kana munene wakinya ni mahuria gutire nini makao maigana-ini oguo othe ihinguragira tarubu koguo wakinya ni wendo mundu waragia no taragia makao maigana-ini ate maigana-ini oguo no oguo kuhe excuse ati mundu wakwa ndaragia ni arageria ungi na aragia ona ndakiraga ati ni Mr. Quiet ku kundu kungi ni Mr. Noise Maker. Hena mwanake arauga atiriri Aunty Trufena, I have 5 girlfriends. I don't know what to do because I love them all. Some are older than me. Please help. Andu atano na riu ri na ni amendete othe na nikio ndaugire atiriri uhoro wa kuingira serious muno hindi ria uranditi tondu riu kira kiratuma aturie kiuria kiu ri mwanake uno nginya akorwo ni onanite na ukimwiri riu ihinda ni ria kinya ria kuhikania na arameraga othe ni ngakuhikia onawe ni ngakuhikia onawe ni ngakuhikia na ile tu akwahotekeka matioine riu ri mwanake uria ngumwira ni atiriri wa mbere ni ekire mahitia maingi muno ni undu wa kurehe airitu aingi na akamahenia tondu kuu ni kumuhenia angikorwo ni ukuma hari ng'ania umwire ni ngwendete nawe ni ngakuhikia wacoka ugathi hari ng'ania we ni wenyendete muno makiria thino na ni ngakuhikia ri we we muhenania biu ona ndwagereirwo ni gwitikio riu uguo ni gwekire agikihanda maheni thiini wa relationship ino ici riu ni mwaragetha riu ria ngumwira atiri hari ritu atano to ndangimahikia mari wa atano ri amarore wega ambe amenye mutumia uria arenda kuingiria gwake
amenya mutumia ucio ri arore qualities one kana hari muiritu haria ya tano ula match na qualities icio okorwo hatiriri ni agitigane nao okorwo hari umwe ri akioyo umwe no ni ekire mahitia manene muno na anake ni uru muno guthiago mukihenagia iritu guku tondu turadiro na ngoro maya ti maembe maria mundu athiaga ugathie ukanyita uguo kona matiragukenia ugatigana namo macio ni maembe na no makugurwo ni ungi ino ni ngoro ya mundu wathie wahenia no igirira maheni wambiriria kuga ni ngwendete ona ndikomaga ni undu waku ucoke uthi hari ungi andu atano na ni turiga kiboko haha nigetha tukamahuraga andu aya riu koguo ri arumirire ngoro yake arore kana hari umwe wao endete ura match quality siria angiko hatiriri agicario wananja no hindingi ndakadeti airitu gura madeti tondu ruha ni ho igua kwina bebe mama waumira ni ureka uhiki hari no umira na kana tondu kiria wagetha kiria wahanda no kio wagethire na ni ndamukania nikende kiratuma ndeciriria anti no gugiciriria mwanake akorwo ni exit strategy aretha kweherera ndugu ici ciothe ithano athia fresh no kuhota keke akorwo atiriri haria yothe ri ndaraigwa mundu angihota guikarania nake tene na tene ni tondu kihiko wathie no wathie ru ena we yathi tondu ndakimahikitie wa kutigana nao koguo ri ni athie ni agithie thoko na ikare wega no akorwo ena list ya mutumia uri arenda tondu mwana kiathire thoko ona mweru akoyo na muiru akoyo na muraihu akoya uguo ru akorwo na list ya riri onu endirenda arora list ino ri ona uyu ni oka thoko ri akamwira hituka jetereire list yake abe andike list ya arenda giki na giki atana thi thoko tondu kuringana no ri aroneka ri ni aroneka tari mundu wiharirie kuhikania kana kugia na mucie riu koguo list ino akorwo nayo in mind ndagagithie ta mundu utaramenya nginya kiria aragura kana kiria arenda no akorwo eri exit in fact no akorwo wendete andu maigana ona ku date no akorwo ono hatirio no mungienda bado ni uraigwa nduri urakinyira uri ongienda na tondu kimahikia maria atano ri ningi ndungiingira kihiko na mundu utarenda tondu riu nakuo uguthie kuigwa ruo tondu ramuona o muthenya muraikarania nake na wendo niguo tumaga andu maikaranie matari anyina omwe riu koguo ri dressiria okorwo ni kwenda arenda kuma ri ni akimatigio othe na thayu no ndakanacokere mahitia ta macio ringi hari ona anake bari ona maundu we hari eno ngerauga atiriri arerire girlfriend yake mathie magathimwo HIV muiritu araruga ta mubira wa gorofu aramwira ati ni kama ameanza kumshuku ni mgonjwa riu aruga nginya ni amukireire na ni ambite kumublock thimu-ini riu arori atiriri is it normal hari mundu ku behave uguo amera mathimwo HIV muiritu araruga na iguru na aramublock na amwira riu nginya ni ati ni anjie kumwikuira te murwaru riu ri uyu wakuga muthimwo ri ucio ndagirwe ni gukorwo mwikuirwo no uyu wakurega guthimwo ri niwe mwikuirwo riu ni urera murehi wa uhoro wa guthimwo kamwira meanza kuni suspect riu iyo itagwo defense mechanism nigetha mwanake igua ri guilty tondu ati ni erire muiritu thiini wa relationship ri he maundu mwagirirwo ni gwitikaniria na mwanake uyu na no wega na ningienda gukimwira atiriri mukingo nduri wathira mukingo uri okuo na koguo mundu athi gukwira ni tuthie tuthimwo ri ti ati ni gugwiciriria aragwiciriria arakwira atiriri ni tuthie tuthimwo na ni thimwo tukimenya kana we positive kana we negative negetha result iria ikumira ri tumenye uria tugutura no riu nawe wambiriria ati ni kublock thimu niki ati ni warakara ri ni kuonania wenduri willing na ngikono test tu na test ino ona ndininaga ndagika nyingi ri ni kuonania ona mundu uyu ningi ungimuhikia ri
mutwe kumiki matua manene thiini wa marriage ri angikublock uguo na agutiganio uguo na ambiririe gwita mwikuiru no arirehe drama riu koguo mwana ke ogwenda kumwira atiriri angiko mwiritu ni araregire mathimo mukingo ri ni kuonania ni red flag na ni kuonania atiriri ti mundu ungitikania na maundu tutiramenya kana mwiritu hihi we ni negative kana ni ki no kire gitumi kinene kira gitumaga andu mathimo mukingo mbere ya kihikori nigetha mamenye status ciao okorwo we positive na ringi ndi negative ri nigetha mumenye uria muguikarania na muheo githomo kiria kiagiriire koguo ndirona tari a very serious man uri oretikira guthie na guthimwo no akiri na a very unserious girlfriend uri otangitikira guthimwo iyo ni red flag nene ya gwecia no turikiririe na giki ndakorwo muthe boy child ni uritie ciuria nyingi urauga atiriri Auntie Trufena I have a problem with my girlfriend she calls everyone darling Han na sweetie na riu mwanake kagwa ni akorogwe very uncomfortable na maritwa mau especially magitwo arume riu amuria ati muiretu aramwirire atiriri ate iyo ni kawaida ya girls I insist aramwira ni mpeti na akona utoto ati o mwanake ona Han babe sweetie riu nake o mwanake wake hiya mwitaga atia ndanatwira wetagwo no ngũcia nĩ igua ona ko nĩ etagwo sweetie ri sweetie yo nĩ iracĩrwo andũ angĩ na riu ri no igua ragĩta othe tondu ta riu ri ko nĩ mũndũ ũngĩareta kana nĩ tuge nĩ iritu atheri ri that's okay no riu ri maritwa ma mwanake ũyũ ri mari agirirwo ni gwitwo ri maritwa mega mena camari maretwa andu angi nginya mundu ungiona ku nginya mundu ungi mundu ungi warutwo na ku riu ri namura akamwira you are too petty na utoto ko ni muiretu ri no akene mwanake agithie na ku agitaga airetu na guku street ni babe na iritu ni gwenda kumwira atiri tondu muthe ni mwacukwo muno ni anake wenda mundu ri muhe wendo waku tiga utindo githio kigana na guku ni uthire ha Moi Avenue ni wona mwanake ni wamwita babe ni wambata uguo wathie na guku ningi tomboya ni wona ungi wamwita Han ru uhikinya gutuka maritwa maria wagirirwo ni gwita boyfriend yaku gwitiria andu angi nginya niyo exhaustire ritwa sweet memory-ini yaku he maritwa maria wagirirwo ni gu preserve hari mwendwa waku he maritwa maria wagirirwo ni kumwita ti gutwika peti ni undu wa kumwenda na wendo ri unyitithanagio ni riri ni maritwa tamariku tamacio ru maritwa maya wagitwika nawe wina wendo na kihuri no kugayanira ri mwanake waku ukamwita maritwa mariku na tondu muiritu ndariri ndigutiga tondu mwanake amwira aramwirire ati we wina wana uko na utoto ndigwiciria muiritu ni agutiga koguo mwanake uyu niwe uri herithikaga muno makiria hindi ya eciria ati muiritu no atige riu koguo undu uria agirirwo ni gwika nioe mirigo yake auga ni ndingihota kugitwo maritwa maya ningi ti mundu serious teke tuge na in conclusion atiriri muiritu ti serious mundu wendete umuheaga maritwa mothe ma wendo ona ni uthiaga Google-ini ukona riria kuongerera no riu ti maritwa ati wona ng'ani ugekira dress rio ni red flag na ndangihota guikarania na athi na mbere na guikarania na muiritu uyu ri makidate ni aguthi na mbere na kuigwa ruo tondu no gwa guthi na mbere na gwita anake aria angi maritwa macio magirirwo ni gwitwo mwendwa wake koguo ri eciria kana ni kuma nigetha akinyie maritwa maya mwisho ndungithia ati we wa mwanake umwe na aya angi othe urameta babe na kwahotekeka no kwa wake ndamwitaga babe no akegwita wake babe no ngiamwite babe no igwa reta kila mundu uria cemania nake na no ina vocabulary tondu ena Han ena darling ena babe ena sweetie ena ciothe nginya thwiti Rĩu na maritwa maya matiretwo mwanake uria endete arathia akihurunjaga maritwa macio na kuu na erwo ri handu aigue ri arauga ati ni mundu peti na kona utoto iyo ni red flag nene muno na mwanake ri coka thoko ni ukuona ungi eohore tene wiohore tondu ni uguturikanga ngoro ona ni murirwa
nĩ mũrĩrwa mũno tondũ nĩ arĩtinda agĩkũria ũcio nũ nake agakwĩra tiga utoto rĩu koguo rĩ ĩno nĩ mbara ararera mbara ĩtagĩrĩire acoke mũthithi nĩ acoke hau hatirĩ na mwendo reke tũtirĩhĩre hau thinacara tigĩte ona nĩ sekendi 10 Wangũi nĩ oka na mohoro ma thinacara. Okay, nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa andũ acio mathikĩrĩria arĩa othe me ngari-inĩ na arĩa othe marainũka. Na ũmũthĩ ndauma NIBS na nĩ mwageithio mũno nĩ director nĩ twageithĩka wa NIBS Technical College na nowe mũrũgamĩrĩri mũnene wa Lizi Wanyoike Preparatory School na aciari a preparatory nĩ makũnjĩrĩte ndĩmũgeithie mageithĩka amũkĩrai ngeithi mũno makĩria na kuo kahinda kanini nĩ ngũthiĩ cukuru ũrĩa wa Merisho School mũthenya wao wa open day no nĩ ngwĩrĩtwo ndĩmũrehere ngeithi ciamũkĩra nĩ cianyu ndacoka hĩndĩ ya open day no ngamatwarĩra ngeithi rĩngĩ mũno nogeithia director nĩ ngageithia director wako onake mũno asante sana yagia STEM na pathway mena ciothe mena ciothe gũtirĩ matarĩ na mena arts and sports mena iharo inene mũno cia gũthakĩra boy child nĩ irorua nĩ mũciĩ wa boy child na no tũkue rĩngĩ twĩna mũthoni kaũndũ karĩa twĩrĩkaga nĩ gatũkenirie mũthenya ũcio wa open day tũgathiĩ ithuothe tondũ nĩ mũthenya wa gũthiĩ kwĩyonera ũrĩa gũkorwo kũhana na mũkĩone maũndũ marĩa mekagwo kuo ũguo mũthoni agĩtumithie nguo ĩngĩ njerũ kwĩna ũndũ kũu nĩ kwendagio haci na igwa haha nja aca ona ngimbo itiendagia ona ndũngĩona njũgũ hau atĩ ngĩti-inĩ ũtirĩ nginya kamũraru no they have vendors inside nĩ marĩ vendors na nĩ gũkĩrĩ canteen school canteen nĩ ũkagũra kĩndũ hau ũthiĩ mũndũ waraga kamwarĩro ka ndũma aca nĩ ndirĩ ndona gũthikĩrĩ nĩ atĩa thengiũ atĩ Trufena thengiũ mũno asante twakena na ũgenda hwainĩ mwega thengiũ